Kanitha-inĩ wa Seed of Hope Family Church mwena wa Fathers County-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mambĩrĩirie tabarĩra ĩno na nĩguo kũhũra njeki andũ arĩa mahĩtũkagĩra mĩciĩ-inĩ ya gũcenjia na kũrũnga mĩtugo. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno andũ aya makĩgunĩka na mbũri cia iria, mĩatũ ya kũiga njũkĩ, ngũkũ oro ũndũ ũmwe na mbũkũ, ũndũ ũmwe na kũheo mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni cia ũndũire. Mũthuri tondũ athuri nao nĩ magire mbeca mĩhuko, mũthuri ndehota gũthiĩ gũtindaga agĩthũkũma ibarũa, na koguo tũramũhe mĩatũ ĩtano tukamwĩra ethe handũ hega apiarĩ athondeke apiarĩ, na apiarĩ ĩno nĩyo ĩgũcoka kũmũhe mbeca nyingĩ mũno. Mĩatũ ĩtano o mwatũ tũra expect mwatũ 10,000 per year, o mwatũ 10,000 per year, na koguo tũngĩtara 10,000 maita matano, that is 50,000 shillings. Arĩa magunĩkĩte makiuga atĩ kwaga kwa mawĩra nĩ ũndũ ũmwe wa thĩna mũnene ũrĩa ũgũmagĩra mbeũ njĩthĩ na kũmacũngĩrĩria gũtinda mũng'etho, na kũrĩa kaingĩ mekoraga nĩ marikĩte iria-inĩ iritũ rĩa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. No ndĩmerire moke tũrĩme tondũ gũkorwo kũu aindo nĩku kũramatwara njovi-inĩ na ndawa nĩ cia kũrebia. Rĩu metĩkĩre moke twĩrĩmĩre indo citũ na tũrĩthiĩ, tondũ project ĩno nĩ njega mũno mũndũ gũkorwo na mbia ciake, na nĩ tũgũthiĩ tũkoretwo mbici na maica makorwo mega. Atongoria a kanitha maugĩte atĩ muoroto wa tabarĩra ĩno nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ merũgamĩrĩra ũtũũro-inĩ wao na kũgerera ũrĩmi nĩ marĩhotaga gũkorwo mena baida ĩrĩa marĩkagia mĩhuko yao. Ndĩkwĩra kũu ndareterwo nũndũ wa ndawa cia kwagita mũno mũno njovi, mĩraa, thikara na mbakĩ, na ndĩkwĩra kũu ndonire ũteithio twa ndawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Fathers County-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.